Mamwe ma mendekithia maria mari riendekithia-ini riri ria watho na riria riratabarirwo ni mubunge wa arĩa wakili Otiende Amolo ni gutigirira andu aria matigitwo ni endwa ao ni maheo gitio na matamburwo ta ene utonga uria watigwo na thutha na oho gutiga kuhahithio na kugererio thiini wa unduire muhituke ni mahinda hamwe na gwatha thirikari igekeheri-ini mbeca imwe kuma kigina-ini gia bururi cia kumahura njeki gatagati ka mangi. Other than the general protection of widowed persons, and it's important to emphasize it's not just for widows, it's for widows and widowers, hence the use of widowed persons. It then has provisions for protection of land rights, inheritance rights. It has provision for access to health and psychosocial support. It has provisions for construction of emergency shelters for widows and widowers who might be in need. Policy ino nikirite horo economic empowerment, nikirite horo wa board tutimacenjerie mawatho mahote kwiyethera kiu tumaheaga tondu wamenyera kuhe wadua ngombo yaku no wahe kindu kiu kinini ndi yake muthenya ucio ngina ni ngateithia mundu ungi. Andu aria matigitwo ni endwa ao na aria mekugomanite nyumba-ini ya micemanio ya KICC guthomithania ciegi watho uyu makiuga ni mageragerio ihinda iritu riria matigwo ni endwa ao na hau makagia na uritu gucokereria miturire yao ta mutugo. Ringi ni ukoragwo ni mutumia ni atunyirwo indo ciake, ciana ni ciagire guthoma na magakoragwo ringi na matioi watho wao, matioi kihoto kiao, matioi kurwerera. Mutumia athie mune akoragwo atukanirwo muthuri akarigo ekwaje nako tondu niwe maundu mothe niwe anja kuruga kila kitu niwe maundu mothe nginya kuhura nguo uguo niko we muturire muritu. Riu makihoya ambunge gugetikira kuhitukia riendekithia riri ria watho uyu wona riatemanio bunge-ini niguo kuwaririria. Ambunge itu akirema mweyumirie munyitire bill ino ne joe twina support nene ginya kuma kwe majority leader Kimani wa Icung'wa weyumirie utunyite mbaru. Turahoya bunge othe tondu na mwe ni njui mareretwo ni atumia ndigwa na angi ni moe ginya masista mao na kinyi mari andigwa. Turahoya mathie matuhitukirie musaada uyu watho uthie bunge uhituke tondu ni ukoraga taru athuri ni hinya muno aiko muthuri ndaina wira ciana ciake ni huthu ciarire kana cia guthoma tondu muthuri ni hinya muno kuthi kuhoya. Minister wa uiganania wa arume na atumia bururi-ini Hannah Wendota kugerera riboti yake iria ithomirwo ni mwandiki munene ministry-ini iyo Josephine Obonyo ikiuga ni iranyita riendekithia riri mbaru igana kwa igana. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.